Cukuru-inĩ wa PCEA Manyata, gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro, nĩkuo tũgucĩrĩirio nĩ ngumo ya mũrutani ũrĩa wonanĩtie na ciĩko atĩ nĩma wathe ti kwĩremwo. Tũratũngwo nĩ ũthiũ mũkengu wa Lilian Mwaura, mũrutani mũnene wa cukuru wa PCEA Manyata Academy, ekuĩte na gakari gake. Ũyũ niwe wathani wake ũrutaga wĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Kĩroko njũkagĩra 11 na ndagĩka 20 ngaingĩra riko tũikaraga na mami witũ ndaingĩra riko ngathiĩ ngathambia indo ngaruga cai ngahagĩra maĩ ma gwĩthamba akandwarĩra mbabu tondũ ndihota gwĩtwarĩra kuma mũciĩ nyumaga mũciĩ thinathemwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 ngoka cukuru. Nĩ kwamũkĩra ciana iria iroka ng'eni aciari arĩa maroka kũrehe school fees na kũbanga kĩrĩa ciana cirarĩa mũthenya ũcio. Thutha wa kũbanga maũndũ ma wabici, mwarimũ Lilian acokaga gũthiĩ kĩrathi gũthomithia. Wendo gatagatĩ gake na arutwo ake ũkĩyonania amu nĩo mamũtũngaga nja na kũmũtindĩka o nginya agatonya kĩrathi. Mũno irathi iria ngoragwo ngĩthomithia nĩ irathi ici cia preschool. That is PP1, playgroup na PP2. Although na grade 2 nĩ thiaga rĩrĩa mwarimũ hihi ataraigua wega akanjĩta ngathomithia na PP na bado grade 1 nĩ thomithagia. Nĩ nyendete gũbundithia ciana mathabu na nĩ nyendete gũthomithia ciana environmental nĩ ũndũ wa ũtheru na kũhoro na ciarĩ kiugo kĩa Ngai. Ciana nĩ njuge nĩ cikenaga mũno rĩrĩa ndĩrathiĩ kuo tondũ na kũirathi hatahotaga kũingĩra no maugaga ticha siukuje ticha tutakubeba utaingia mpaka ndani lakini ciana citionaga wathe wakwa. Kũringana na rũgano rũrĩa Lilian aheagwo, eragwo atĩ arĩ wo ũkũrũ wa mĩeri 9 nĩrĩo mũrimũ wa polio wamũtunyire hinya wa gwĩtwara na magũrũ. Ndaciarirwo ciana iria ingĩ ũguo nĩ manderire ota ciana iria ingĩ ndĩ wa kerĩ gũciarwo gwitũ. No ndakinya mĩeri 9 ũrĩa mwana akũraga ũrebundithia gũthiĩ nĩ ũrakuruma mami anjĩraga ndwaraga mũgũnda ngenyitĩrĩra na ibebe ngarũgama. No ngĩtwarwo kiriniki ya mĩeri 9 ainũka oka mũthenya ũyũ ũngĩ nĩonire mwana wake ũrahotaga gwĩtambũrũkia gũthiĩ ndarathiĩ kwĩhe irio gũikara thĩ ndarĩ ũndũ arahota. Rĩu mami witũ na ũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai akiuga mwana wakwa arathecirwo cindano ararwara no ndĩndĩkĩtie kũmenya ti cindano yandwaririe nĩ polio yanyitire. Nĩ gũkorwo ona mũciari wake nĩetĩkĩtie atĩ wathe ti kwĩremwo, nĩkĩo amũheire mweke wa gũthoma nginya agĩtuĩka mũrutani. Reke njuge ha ũtiganu ndarĩ onaguo tondũ nginya bagi ndingĩekuĩire na ndathire cukuru ndĩ mũnene mũno. Ona ngĩtwarwo cukuru mami athire mbere, ciana iria ingĩ igĩũka wiki teno athire mbere kwaria na mwarimũ wetagwo Mr. Kamande akĩrora kana nĩ gwĩtĩkĩra mwana ũyũ mũnene na hatiarĩ na thĩna. Mwarimũ Kamande nĩ anjĩtĩkĩrire ngĩingĩra cukuru. Ndathoma ndarĩkia form 4 nĩ ndathire high school ngĩthiĩ Joytown Secondary ngĩthoma ngĩrĩkia. Ndoka mũciĩ hakĩgĩa na mwarimũ nĩ late abataraga mũndũ wa kũmũteithĩrĩria gũthomithia twana tũnini. Ngĩingĩra kuo tũkĩruta wĩra nake nĩguo ndacokire ngĩ apply college ngĩthiĩ gũthomera ECD kũrĩa Kiambu Disese na ngĩthoma mĩaka 2 ngĩrĩkia. Rĩu kumania na mwaka wa 1998 ngoretwo ngĩthomithia. Gwĩtĩkĩrĩka gĩturwa-inĩ gĩa ũtongoria, maũthĩ make matakũmakania nĩ gũtũmaga Lilian etĩĩre kĩheo gĩake. Nĩ ũndũ wa gũikarania na andũ acio na kuona maũndũ marĩa maranjĩhokera nĩ nyonaga wathe ona ti kwĩremwo. Andũ mokaga makaingĩra ticha na mũciari angĩũka abatarĩte ũndũ anjage ndangĩaria na mũndũ ona ũmwe kuonania nĩ makoragwo maniaminĩte na niĩ ngaigua ndĩ harĩa hagĩrĩire atĩ mũndũ ũcio noka ndaramba kuona na gũkũ arona
kĩrĩa ndĩnakĩo na ũhoti ũrĩa ndĩnaguo. O tiga gũthomithia, Lilian ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe ndagaga kũhorania ciringi nengĩ mĩhang'o-inĩ o ta ĩrĩa itabanagio nĩ arĩa matarĩ na wathe. Ndakinya mũciĩ ningĩ ngahurũka ithaa rĩmwe ngathi ngambĩrĩria kwenderia andũ nyeni. Okay. Nyumaga haha ngathi kwambĩrĩria kwendia nyeni na gũkerera andũ nyeni. Mathaa ma hwainĩ. Mathaa ma hwainĩ. Wow. Rĩu hingaga thaa igĩrĩ. Ndahinga thaa igĩrĩ rĩu ningĩ ngathiĩ ngamenya mami witũ ararĩa kĩ. Ngakĩruga capa. Hihi cukuru ũyũ nĩ ũrĩ ciana cirĩ na wathe? Mũciari nĩ arenda gũthiĩ ũmatha kĩrĩa mwana ũyũ ekũrĩa. Mwana ũyũ ngũtiga kũ? Ndatwara cukuru ya special rĩ, ndĩrerwo ndakinyĩtie mĩaka. Koguo niĩ nĩ ndĩmoyaga magaikara haha, mwarimũ ngamwĩra ũyũ nĩ mwana, he or she has a special need, mũmenye ũrĩa ũkũndiĩru nake. Na nĩ tũhotaga gũikara nao. Akinya mĩaka ya gũthiĩ cukuru tondũ nĩ kũrĩ ho tũratwĩraga gũtwara Kĩnyanjui, agathiĩ kũrĩa Kĩnyanjui kwĩna cukuru ya special ndaragia. Agorwo nĩ angĩ mehaha ũguo twetereire mĩaka ĩkinye mehere nao mathiĩ magathome. Nĩguo gũteithia kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ arĩa marĩ na wathe mahote kwĩhanda, mwarimũ Lilian arĩ na ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari. Nĩ ona indo iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra ithuĩ people living with disability. Ningĩ kwĩra nĩ njikaraga na kĩratũ mĩaka ĩtarathira na ti kwenda kũmenya kĩratũ gĩkĩ gĩathira nĩ mbeca. Ĩno cuma iki gũthiĩ kuga nĩ cuma wathiĩ kũgũra nĩ ũkũrũtonga. Nĩkĩo wonaga rĩu ona andũ aingĩ mũno rĩ nginya ona wheelchair everything is very expensive. Karabata gaka ũrona ka gwĩkĩrwo haha gaka tathiĩ wĩkĩrĩrwo kũrĩa tũgĩragĩrwo iratũ ici. Ndiũĩ andũ acio nĩkĩ gũthiaga na mbere tondũ rĩrĩ raba gũthiĩ gũgwĩkĩrĩra na nĩ aramenya ndũngĩtembe raba ĩyo ĩtarĩ ho nĩ ũkũgwa. But wanakucharge pesa nyingi. Kanjĩra atĩrĩrĩ, kandi ĩno ĩrĩnjĩstagwo ĩheagwo andũ rĩ, thikũ ciretwo certificate ya andũ arĩa able differently. Nĩ ĩteithagia andũ na no ũhimize arĩa marĩ able differently gũkorwo makĩyandĩkithia. Okay, ni kwa kahinda-inĩ gaka rĩ ndikuga nĩ rĩa ndĩndeithĩtie na ndĩnayo nĩ rĩu thĩna ũrĩa ũkaga rĩ kũgĩra nyamũ ĩno ni process. Wera mũndũ harĩa gũthiĩ kwa sasa nitaanza wapi gũthiĩ kũ waigua mĩthiĩrĩre ĩyo yothe ona tũigaga atĩrĩrĩ korwo thirikari no ĩtũigue tũgathiĩ tũgakora nyamũ ĩno under one roof. Ndathiĩ ndekwo interview haha ndacoka ndathiĩ harĩa ndamĩiyũria harĩa no rĩu ũraiyũrĩria ũrerwo thiĩ rĩngĩ tarĩithuĩ twathiaga na haha Kĩvĩra uthi wĩkwo assessment na handũ hangĩ hanjigaga igũrũ nĩ haha assessment. Nĩ ũkuona ta ingĩrũgama cumeno no njege atĩ mũthenya ũmwe ngoro itarĩ nayo no ũrerwo no must uthi assessment nginya kũmĩrinio ngarigwo handũ hau ũrĩa hokaga rĩu andũ magakĩritũhĩrwo ona ũkĩendaga gwĩka maũndũ macio mothe rĩ ũkona nĩ ũraritũhĩrwo nginya nĩ fair. Naguo uge wake kũrĩ arĩa marĩ na wathe nĩ ũrĩkũ? Wathe ti kwĩrĩmwo ona hanini. Wathe ũrĩa ingiuga ũngĩkorwo ũkiuga nĩ wa kwĩrĩmwo rĩ na ngana wa meciria ũcio nĩguo wathe. No maya mangĩ atĩ nĩ magũrũ nĩ guoko na wĩna hakiri njega unaweza enda far. Look at me. Imekuwa nini sasa hiyo? Imekuwa nini hiyo? Imekuwa nini hiyo? Nimetoa nje. Nimejoin vizuri. Nataka sasa wewe unijoinie vizuri hivyo vizuri na usitoe nje upitie. Iwe kazi smart. Makiria ma ciana 100 cikoragwo moko-inĩ ma mũrutani Lilian Mwaura oro mũthenya na tokũrora mĩtugo yao nĩ nginyagia kũhanda mũthingi mwega nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Wathe ti kwĩrĩmwo. Kuma PCA Manyata Academy, njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaura.